But why do you stay in the streets instead of coming to the table and tell us the 2.4 billion is not enough and we negotiate? Come back to work. Nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Mary Muthoni ũrĩa ũrĩtie mandagĩtarĩ makorwo magĩcokereria mawĩra-inĩ mao na makorwo makĩhĩmbĩria mĩario ĩrĩa ĩngĩrehe ũiguano gatagatĩ kao na thirikari. And then you tell the government, if this 2.4 billion, we think it should move to this level. How do we speak if you're still in the streets? So I'm asking the doctors, please go back to your work. Muthoni na ũrĩa warĩtie mĩario ĩno rĩrĩa makanitha-inĩ wa Jubilee Evangelistic Ministry mwena wa Thika augĩte atĩ rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩruta ciringi birioni 2.4 nĩguo gũkorwo cigĩthiĩ thĩinĩ wa sekta ya ũrigitani nĩguo mandagĩtarĩ magĩkorwo magĩcokereria wĩra-inĩ wao thutha wao gũkorwo magomete kwa ihinda rĩu. Muthoni arĩtie ũũ thutha wa thikũ nini tu gũkorwo akiuga atĩ rĩu nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ arigitani ya ikĩro itiganĩte ũnyitanĩri-inĩ na bũrũri wa UK. Kũringana nake, Kenya ĩkoretwo ĩgĩthomithia manathi 7,500 na marigĩtarĩ angĩ 1,000 gũkũ marigĩtarĩ a magego nao magĩkorwo makĩrutwo o mwaka. Do not allow the patients to die in your hands because of your decisions. As a government, we have an open door policy. We have met you once, twice, and if it is not enough, let us come back to the table. And do not think that you failed in 2016, in 2017, in 2021. People change, governments change. So don't mistrust the government of the day. Let us come together and reason. Ndio tuhudumie wananchi pamoja. And let us not punish the people because of issues that have been pending for a long time. Hawa watu wengi wao hata hawajui kwa nini umegoma, hawajui kwa nini ni mshahara gani, na kwa sababu tunasema saa hii hatungeweza kukulipa the 200,000 that you are asking for, and we have given you, tumekupatia ile tutaweza saa hii, then chukua hiyo tumekupatia, alafu urudi useme mimi nataka uniongezee hii mshahara. So I'm asking the doctors very respectfully that let us not put our health facilities and our people at risk because of our decisions.